Kireoni na kule kwa methi kara kama aruona inyu ndi mwendete muno makiria twi live mwena wa Facebook page no mudwe na kudugo gwitwo kule kwa YouTube na Inoro FM jo mwanya thira live adu na Kirumajo Parara. How are you, my brother? Welcome. Asante sana. Orojo korowe ikazo lwagitomikire. Na ni andu kwacho muthi nguonaga andu eri ngari gwatire. Yes. Kawa kwatherukirio thubu. Karufaruro kurwale rwa mburi. Karwale rwa mburi. Na kwacha kari kamugoco. Ane hu. Ndio na dinona mundu. Yes. Na ndieri. Kile siko matha. Ojinga, ndukambio jinga. Ndukambio jinga kuku kuna toragia maundu magima. Eri akire magima. Kile siko matha. Father. Father ni matha turware nguku yakwa ni raturikirie. Mburi ni raciarite. Ngombe ratanya no iciende ko yothe. Ndina kagui ke hau ndora kakaringireire. Uramenya ngwira kiringireire. Uraunjirie tondu ciaku. Utinda toro. Ukamenya ni agerirwo ngero. Meri kenda mihituku. Ibaithe ngwira na meri igana. Ndio ona meri kenda, ona mwana igana meri kenda. No ni ri mundu mwe makumu. Abotige. Abogeithie muthikiriria. Ukire wari. Muthikiriria? Wa Inoro. Ni ageithike hapana acha madharau. Yaani kona era kugaithika. Ndu akura ndarenda. Na riu kwanja umenya ndageithia muthikiriria. Mundu wothe rina thiro wake no ekumenya ndigu. Maaririe twina njoko uteti njokonia. Njokonia thire ku. Ekagotie kira. Kera thura. MC. Njokonia geithika. Haya. Muthikiriria no mugethi na ngethi cia thayo kahora cia gitio kahora ta mundu mukindiriku guku ni nyambe guhemekana ya kundu guku twaragia ndeto horeru na muthikiria wa Inoro ri ni ahete gitio uwe kugundu kanyumi ka twamenya gando rakuheo gitio apana ndukarumane tu mukana wa keri Lu kwaria thite kwaria uru. Ngitiagira uru. Aya, muthikiriria. Aria kahora bikindire. Aya. Ndahorera riu. Good. Na hapa ya kwamba. Mimi. Kama Kirumajo Parara. Yes. Muthikiriria haria hothe uri. Ndoya moko. Wana ko geithike na ore boikare. Akaidie gubutithia. Tusige buto. Murene toro. Pana. Murene toro. Dikira rafuto na ndo andikitwo. Dikio ni yakane mwandike. Pana. Aya. Muthikiriria hari uri. Yes. Ndakugeithia. Ndakugeithia na ngethi cia gitio. Cia ngima nyumu. Tondu nyeni ni ithirire. Tago Kirumajo Parara. Togino. Aya, murugu akimarire. Muthuri tawo murugu akimari. Murugu. Wa kimari. Yes. Ajira kugeithia na kanjira ati akandirikania ndicigo matha. Ndo akagwika ukaringireire. Ndo akagwika ukaringireire. Na nire mwene ndakaraga muno tondu wa wai mai ni kindu gya kuma mundu mai toka wegega mai makunyua ri ni kindu gya kuma mundu nginya mundu akoyo iguru ni kugwethera mai just in case ona ti guku ni gioka ri yes no ngari cia gwitu ni cia face me ni ngukuhe uhoro wacio face me ngari yo thia muroranite unyitete sumo au ni ngukuhe uhoro wayo ciri cia gatene no itara kuhe uhoro wa ngari yo ri mundu muthuri urare mutongoria wa bururi ri His Excellency Uhuru Muigai wa Kenyatta ri no aku no agatundu gwitu niku ni gatundu haya hindi okite campaign na ku gwitu ni ahoire mai gwitu nani ndagera gwake ndamenya na nie ndiherie heo mai kundu kuriku reke ngwire muere ndoyo iguru Lagi tiruo ni handu honge ndaku atiriri mai ni kindu gya kuma mundu iko ni njohi ngwitite wetie njohi kwa munene twakiriruo ni anyuaga curu
munene ndakinyua nini nyua njohi ndatigire nyua muratiga iyo ni ndathimi riu erire na ndukuru cia kuingire kwa munene ni hoe mai toro na keria hoete gwitu mwere ndoyo no akorwo akinyangĩti-inĩ ona ndinahutia ndeciria njikĩngũrũke hau kĩanda kwa mũnene ũyũ ũngĩ rĩu ũrathana thaa ici nyũmba ĩno nene ĩno ĩtagwo S House State House yes ndathiĩ ho ndakora mũthigari hau thigari citarona mũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mehumbĩte maitho maniũrũ mũtwe barakoa na corona nĩ yathirire na nĩ gũkuraga ndamwĩra atĩrĩ nyuma kwa mũnene ndaimwo maĩ ngũbio wĩna mũtwe no ũhenyanĩrĩrie nyue we ũroria nĩ kĩĩ ndĩrakorora ta kũhũma abu thigari rĩ ndiũĩ kana nĩ training othe makorwo mathomeire he handũ hamwe mahutagia hũtĩro niĩ na ndinahutio hũtĩro na tihutie haha ũguo kĩrĩa ona kĩande ti hahutie wana gũkũ njabi-inĩ na ũngĩ na ngobu sehemu ndĩcicio rĩu pole sana ciahuthũkĩrwo niĩ okorwo nĩ ngagĩa mwana mwaka ũyũ ũngĩ rĩ nĩ kwenda kwa Ngai gathĩna ti ũcio ũgũthiĩ kwĩra mũtumia atĩa ngũmwĩra understand situation na circumstances ningĩ ona wĩ single father ningĩ niĩ ndĩ single mother ona hendaga atĩrĩrĩ ona kũhikania to nginya mwendaga gũikara ũguo tondũ wahikania rĩ woka gũkuo ũru mbeca ciaku irĩyo irio ciaku irĩyo gĩtanda gĩaku gĩkomwo mũndũ etanagia nawe na ti wanyu arabu nĩmenya rĩrĩ ti andũ othe makorwo mabangĩte kũhikania nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga na ti andũ othe maugaga atĩ nĩ ndahikania mũndũ amenyaga gatagatĩ-inĩ tau niĩ ndĩronire wega rĩ hikio nĩ Mũindia nĩo matũhikagia nĩgetha aracie mbũri 480 ũkĩhikĩra Mũindia rĩ qualification number 1 ũmenye kũruga biribiri tondũ indo ciao ciothe no nginya ciĩkĩrwo biribiri nginya itumbĩ nginya cai nginya arabu nabanya abya hĩndĩ gũkũ gwitũ rĩ rĩu gũkũ Gĩkũyũ-inĩ aingĩ tũngĩhurũka rĩ ũngĩthiĩ ũkiri-inĩ arĩa makiuga gũthiĩ ũkiri-inĩ ona tukania ndirakua he andũ ngathi mweri 9 niĩ ndĩna mĩhang'o andũ ngathi mweri 9 andũ njĩtĩtwo mweri 9 mũndũ angĩkua rĩ na nĩwe kwanja ndĩkĩrĩte group ya andũ arĩa marenda gũkua tiga wanda kwĩna group ĩrarĩho ya WhatsApp acha ujinga bwana nĩguo ĩtongoretio nĩ engineer Kamau tũrarĩ athuri ingĩ mũno na tũrabangĩte gũkua niĩ ndĩraimagine mathiko makwa makarĩa nyama na mũcere itarĩ ho ndĩroima ũramatika ndĩreka kuma group niĩ matingĩrĩa itarĩ kuo gũkĩra cia mũhĩndĩ cia mũhĩndĩ rĩ nĩ ũroneka we wanahika kuo nĩ experience through experience na through research na angĩkorwo he mũhĩndĩ wĩ hau no anjarĩrie tũbangane rĩu kĩrĩa gũkũ gwitũ nĩ gũthikwo tũthikaga mũndũ agathikwo mũhĩndĩ nĩ gũcinwo choma tau ndĩũragia tĩri ũthiaga ũndũ ũguo wanjĩra rĩ mbũri ĩkĩhĩa choma nĩ tũmĩriragĩria mũndũ akĩhĩa choma ngoma nĩ amicaga kũhĩtũka na kĩnuku ũkona hiũ kana kĩero ndũngĩmenya to na ndaiguire kwanja thiaga mathiko ma mũndũ agĩcindwo atĩ mamba kwĩhingĩra kũu thĩiniĩ noko nĩ mamo nĩ marĩaga wonaga andũ marĩrĩte kũu mũhĩndĩ agĩcinwo rĩu geciria atĩ nĩ kwendwo endetwo maririre ona biribiri ĩngĩikio riko